Thutha wa rũhonge rwa traffic kaunti-inĩ ya Nairobi kũrekereria mwerekera wa barabara iria ikũhingwo nĩguo kũhotithia mbĩtĩka cia CHAN gũthakwo hatarĩ ihĩngĩca, barabara ndare nocio cikũhingĩtwo. Barabara iria ihutĩtie iharo cia Kasarani na Nyayo nĩcio cihingĩtwo hakuhĩ na cingĩrĩro cia iharo ici, ingĩ igĩtigwo cikĩhũthĩka. Ngari iria ikũhũthagĩra barabara ya Thika Super Highway na iria iratanyĩtwo kũgerera barabara-inĩ ya Eastern Bypass na barabara cia Kiambu Road kana Limuru Road ikũhũthagĩra o barabara ĩno ĩrĩa ĩkwagĩrĩire kũhingwo. Mathaa manini mbere ya ngucanio cia CHAN kwambĩrĩria, Barabara ya Kasarani nĩyo ĩkũhingĩtwo kĩingĩrĩro-inĩ gĩa kĩharo gĩkĩ, ĩrĩ barabara ya Thika ndiuma hinge handũ hangĩ. Nacio ngari iria iratanyĩtwo kũiga athii magenete mbĩtĩka-inĩ ici kĩharo-inĩ gĩa Kasarani iratanyagwo kũhũthĩra barabara ya Rwaraka Baba Dogo gũthiĩ mũthiũrũrũko-inĩ wa Ngomongo. Onacio itiuma na ihinda iritũ kũiga athii acio mĩkĩra-inĩ ya barabara ya Thika Super Highway. Nacio ngari iria ciratanyĩtwo kuma barabara ya Mombasa Road irĩgĩrĩirwo kũgerera barabara ya Likoni Enterprise Road kana kũhũthĩra barabara ya Southern Bypass kuma junction-inĩ ya Olesereni cikũrũmĩrĩire barabara ya Mombasa Road o ta mũtugo nginyagia mũthiũrũrũko-inĩ wa Nyayo harĩa cikuonagĩrĩrio barabara ya Likoni na Enterprise Road. Niko kwa jam Sunday na kawaida hapa ikui namna hivi. Inakuwa mambo iko shwari, lakini saa hii naona nimekwama kwa jam mbaya sana. Inakaa Monday actually. It's a Sunday na inakaa Monday. Kwetu sisi kama madereva tunajua vizuri sana boli imekuja Kenya, tuna enjoy na sasa leo kuna kashida kadogo sababu barabara imefungwa, but tunajaribu kuko cooperate kwa sababu ilete kazi rahisi kwa wale ambao wanaingia stadium. Tunashukuru kwa sababu pia kuna kucontrol ili vitu zikuwe rahisi. Na haha ndũgamĩte nĩ mũthiũrũrũko-inĩ wa barabara ya Lang'ata na barabara ya Mombasa Road, imwe cia iria cihingĩtwo nĩguo kũhotithia arĩa marathiĩ kwĩrorera mũthako wa mũbira kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium gatagatĩ ga timu ya Morocco na Angola kũingĩra gũtarĩ na mũhatĩkano, ona gũtuĩka bara citihingĩtwo nyingĩ ta ũrĩa cikwĩrĩkanĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ nja wa kĩharo kĩa Nyayo Stadium mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.